Mendekithia ma bajeti ya bururi ya mwaka wa kigina wa 2021-2022 ni ciringi tiririoni 3.63. Thirikari itanyite kurugamirira bajeti ino na ciringi tiririoni 2.3 na niguo kwihuria ihoro riria ritigaru ria ciringi bilioni 953.2. Thirikari itanyite gukomba ciringi bilioni 291.3 kuma nja ya bururi na ciringi bilioni 661.9 kuma guku bururi-ini. Gwakinya ngayano ruhonge rwa wathani rwa thirikari nene rugairwo ciringi tiririoni 1.87, bunge ikagairwo ciringi bilioni 37, ruhonge rwa ucirithania rukagairwo ciringi bilioni 17, nacio thirikari cia kaunti ithukirwo ciringi bilioni 370. Hari itugi cia thirikari ciringi bilioni 54.2 nicio igaitwo ni gugutigirira bururi uri na irio cia kuigana. Waki wa manyumba ukagairwo ciringi bilioni 14.8, naguo ukuria wa iganda iria itanyitwo guturamia kia mawira uthukirwo ciringi bilioni 18.5. Ministry ya ugima wa mwiri igairwo ciringi bilioni 106.9 iria itanyitwo kuhuthika hari kuheana motungata ma ugima wa mwiri makiria ihinda-ini riri riria bururi urang'ethanira na murimo wa COVID-19. Ministry ya githomo no hetwo bilioni 202.85, ruhonge rwa ugitiri rukayo ciringi bilioni 183.88, nayo miako ya barabara na ndaraca igairwo ciringi bilioni 182.52. O thirikari ni bangite kuiga keheri kigina gia ciringi bilioni 26.6 kiria gitanyitwo gutithiriria ri guthinga marima ma kiwonjoria maria macungiririo ni huho cia murimo wa COVID-19. Ithabu ria bajeti ino ya mwaka wa kigina wa 2021-2022 ritanyitwo gutemanio muthenya wa kana kiumia giukite kuma thaa 5 cia rucini. Minister wa kigina Ukur Yatani agitemania bajeti ya mahuthiro ma thirikari ya mwaka wa kigina wa 2021-2022 matu mothe magukorwo matigetwo niguo guthikiriria uria thirikari itanyite kurugamirira bajeti ya tiririoni 3.63 urire bururi urathi na mbere na kung'ethanira na king'uki kia homa ya COVID-19 igomera riria rithingithietie riera ria kiwonjoria guku bururi-ini. Wanjiru Meta, Inooro TV, ndi mucii munene wa Nairobi.